At this juncture, Atongoria matiganĩte kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩmorĩtie rũhonge rwa ũthuthuria na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũtigĩrĩra ekũĩrwo arĩa makuruhanĩtio na wendia wa thahabu ya maigĩrĩra nĩmakinyio igoti-inĩ nĩguo gũcokia thitango icio. The fake gold is possibly a reality. But all these matters have something to do with the level of corruption we have in the country. Many names have been mentioned in that saga. Let the sword of justice cut both sides. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Tharaka Nithi Gĩtonga Mũragũra na mũrunawe wa Mbeere Mũriũki Nyagagua, atongoria aya maugĩte arĩa othe makuruhanĩtio na thũgũrĩ ĩno magĩrĩirwo nĩ gũkua mũtharaba wao ene mategũkuruhania andũ angĩ na kana kũmathũkĩria rĩtwa. This was a personal deal. This was a business deal between an individual and other individuals. Kama kuna mtu amekuwa conned na wodi yake, Let there be investigations. If anybody has committed a crime, my friend, carry your own cross. Usianze kusema huu Kenya and the UAE strained relations, huu foreign diplomatic turf. It isn't. Atongoria aya maugĩte ũnyitanĩri na ndũgũ ĩrĩa bũrũri wa Kenya ũkoretwo nayo na mabũrũri ma na nja ndĩngĩthingithio kana gũthatio nĩ ũndũ wa ũkoroku wa andũ kĩũmbe. Nontu bakumbeta wa mberimbo ye. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara.